Mwena wa Kwaheri Landless Thika niguo family ya Jane igomanite gukungwira miaka 104 iria maitu Phyllis Wairimu aturite muhuro uyu wa riua na aria twi haha rekei aciari aria twina tumarumie rekei turoragie aciari riria mena mabataro rekei turoragie aciari riria me muoyo tutikahanyuke riria mahurukire kamweke kega ga kurora aciari ni riria e muoyo ni tondu athie mbirira-ini tutikona kamweke kangi reke tumuhumberera twi muoyo reke tumwike maundu mega riria muoyo na Ngai witu ni aguturathima. Ciana ciake itongoretio ni Njuguna wa Jane cikiuga murerere wa tene ni ta thi na iguru ukiringithania na wa riu. Hena ngurani nene muno tondu riria twareragwo twaheaga aria angi gitio muno mundu mukuru twamuheaga gitio ona ndungiamutengurire ritwa ati umwite ng'ania wamwitaga nyina wa ng'ania ungiamutengurire mbara iria ungiahurirwo no thiku ici aciari matiraheo gitio ona hanini ona ingi ona matingiehererwo nginya njira na hindi iyo itu ona mukuru no makongia mwehereire njira. Wairimu akiuria mbeu njithi kunyitana na kwaria na mugambo umwe. Andu a thiku ici kone hindi muracaria wiyathi mutingi wona tondu wenye urenda tuike ugathiira ungi une munene ugathiira ucio ukona wene woko ugucindana ugathiira uyu mukuheana we mukuhe uyathi atia macindano ma mwina mapitano uiruo wekuo wa mbeca. No hihi thiri ya gutura muno kwa Wairimu ikoretwo ririko? Mami witu ni ariaga nyama muno thubu ni ari murugi wa thubu muno wa ng'ombe na ng'ombe yo ni maguru mahungu guo agatherukia thubu na ni aguraga nyama nginya ikanungagira kiria kabati. Riu ni na ndamuragia nyama ici ciothe ni cianakwa kanjira we wi karimu tondu nyama ici ni cia guthondeka mwiri. Kuna lesson moja nimechukua kutoka kwake. Maito amekuwa mtu mcha Mungu tangu kuzaliwa kwangu mimi kumjua. Ni mtu mcha Mungu na nafikiria hiyo ni a great lesson nimelearn kutoka kwake. Kwira Ngai amuikarie nigetha tumuone tukimuona hau na ithuĩ nĩtũiguaga twĩna hinya na tũgakena. Ino ni ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.